Kwĩhĩtithio kwa maabitha arũgamĩrĩri thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua kũhingũrĩte peji ĩngĩ ĩrĩa gavana wa kaunti ĩno Francis Kimemia arauga egũcenjia ũthiũ wa Nyandarua. Maabitha aya makĩũrio mahũthĩre ũgĩ na ũtaaramu wao kwambatĩria kaunti ĩno gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ ĩtuĩke mũhiano mwega kũrĩ kaunti iria ingĩ. Twĩna mirioni makĩria ma magana mũgwanja maigĩre 702 million shillings ciũkĩte kaunti ĩno nĩ ũndũ wa gavana timu yake gũka namba ĩmwe namba igĩrĩ na inyuĩ tuona muoka na mwena experience nene mũno na gĩthomo kĩnene mũno. Mary Wangoi Ndorogo. Maabitha aya 15 mehĩtithĩtio Kimemia akiuga kũrĩ na honge nyingĩ itigĩtwo na thutha kwa ihinda na arehoka aya nĩo kĩhonia kũrĩ kaunti. Tũrehe ũtonga thĩinĩ wa kaunti itũ, tũthondeke factory cia waru, tũthondeke factory cia pyrethrum, tũthondeke factory cia indo iria ingĩ ciothe tũkũragia gũkũ, vegetables citũ, iria ritũ, maũndũ marĩa makũragio, sugar beet gũkũ no ikũre. Ĩno nĩ hĩndĩ yanyu kũrehe ũgĩ ũcio menaguo wothe gũteithia mũndũ wa Nyandarua oime thĩna-inĩ. Kimemia augĩte rũgano rwa barabara gũthũka kaunti-inĩ ya Nyandarua rũrorete gũkinya mũthia, kuona thirikari yake nĩ ĩgũrĩte matinga ma gwaka barabara iria waki wacio ũratanywo kwambĩrĩria wona marugũrio. O sub county ĩna macini ciganĩte gũthondeka bara na cikũranchwo o wiki ĩno cithiĩ thĩinĩ wa macinani twanjie gũthondeka bara citũ thĩinĩ moko mwe kũu ithuothe kinywa nani mwenyewe tukuma wabici tũthiĩ to make sure macini ciroimire makĩria ma hakuhĩ half a billion shillings. Arĩa mehĩtithĩtio nĩ hamwe na Samuel Mwangi wa ũkui, Jeremiah Gĩtaũ wa kĩgĩna, Isaac Waithaka wa mathako na Nelson Kamilu wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Ihinda-inĩ rĩu gavana nĩ akũmithĩtie cioko cia wĩkinaĩ iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ĩno, akiuga ũnyitanĩri-inĩ na maabitha ũgitĩri nĩ megũtabania mũngũrũrio wa gwethana na ekinaĩ aya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.